Yes. Ya, lakini inakuanga vile basi. Tiga no kuria rigi nake muindi ungi nake akiugire akina baba ndukareke njeterere muno. Nake Ngai yetereire aconorithie njura ciaku nawe uramwira ndukareke njeterere muno Ngai. Ithe ndugukiona. Yes. So riu mugakigia na kindu gitagwo gukirash. Ugucania no indi tugacoka hau tukauga ihinda ria Ngai no rio riagiriru. Rio riagiriru no ni kuri andu aingi statement yo does not hit well. Yes. Yeah. Kore kagage ukari. Ari were ta muthoni akage indo akinye miaka 50 ri. Terero ihinda ria Ngai ri. Riu uronge murathira oguo. Akugerera gukutiria banji. Reke oko niguo arauga ngatonga ri. Ndingage korwo ho. Reke ngaturanira wake no uyu ndiretha. Utonga. Akambiririe gwetha njira cia ngungo iria ngitonga nacio nake arenda athie arungiririe uguo athiite because there are lessons thiini wa hindi rogerete njira-ini ya Ngai ukoragwo na lessons na ndirihe Ngai itikuga ati ni waimwo ndire itikuga ati wi mume asa ndire ya gukorwo ati ni lessons urendo wike atia uthome tondu turerirwo atiriri haha ni muthuri witagwo Kiura araugire atiriri na nikaugwa cokagira na Ngai gwage kaugo kega muno kana a statement which is very good augaga atiriri with every new level there is a new devil. Yes. Niguo njiguaga akiuga haha with every new level there is a new devil. Ringi na ringi nake Ngai akuigite hau andi tondu level ria arenda gugutwara ri there is a new devil. Nigetha ugie na tactics no thome na uhige no riu thina witu kaingi na kaingi ni ati tutiendete ugi ucio wa Ngai the wisdom knowledge tutikumienda tutikwenda the truth ona tutiendaga righteousness hakagia na problem hakagia naki na problem na thina na tugatuika ati ni ithuĩ riu turetwarithiriria na ni ithuĩ riu turetindikiriria na ndakwirire waima thiini wa kindu gitagwo environment ya Ngai you malfunction hingo ciothe hindi ungituika ati we niwe uretongoria we niwe ureyonia njira koguo nduri na uhoro ucio wa gwetha Ngai thiini wa maundu maria ureka eventually you are going to malfunction. It does not matter how long it is going to take but eventually you are going to malfunction. No tondu ithuĩ turi andu tutiumbitwo gukorwo tutari wega-ini wa Ngai no tugini ucio wake grace yake tumbitwo gukoragwo throughout thiini wa grace yake niguo ririkane he kiugo Betty Bayo thiini wa rwimbo ruru augaga kia bata muno augaga atiriri